Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari ya Gĩthoma, watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo natho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩregwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio, Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani, ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno ndĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio, ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcuka nĩ ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru.
Ritana soka likiyuria ria makwendete no akutheru yegwa mahote Saitani mwene dumana itho Madani wadadika hoto Indika marugeda ine Nirwa ngaragu na nyota Madani ndoda itire Kana dina na magerio Madani wakwebere Niga soka kwa Saitani Gere gere ire mwoyo Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tondu we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Twahoya kuririkanwo niwe ni tondu ni uri hinya muingi ona hoti muingi. Ni thengio ni tondu wa itugi ici uhaririirie na ugaciamura no kamahe iheo itiganite cia wira waku. Jehova ni menyete giki ni kiheo uheanite na o mundu kurio kiheo kiria hetwo gia kuruta wira wa Ngai na gutire kiheo kinene gukira kiria kingi gutire gitatiragirira kiria kingi. Ni thengio muriithi uri tha, ni thengio muriithi uri uhoti, ni tondu wa gutugomithania kigongona-ini giki gitanitio nawe. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Twahoya Ngai witikire gutwarana hamwe na ithuĩ ni tondu ni uri hinya na uhoti, nigetha ututhambie na ututherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nigetha tugiguthaitha ni tondu wa bũrũri witũ na tugikuhoya utuhe. Tukiringaringa mũrango gwaku ni tondu wa bũrũri witũ utuĩke wa gutuhingũrĩra. Twi haha no ũndũ wa kuhoera bũrũri ũyũ wa Kenya, twi haha no ũndũ wa guthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ Mwathani Jesu. Igongona rĩrĩ nĩ ũkũrĩamũkĩra nĩ tondũ nĩ rĩaku. We nĩwe twĩhokete ũtwarane hamwe na ithuĩ, na twagũkaĩra ũtuĩke wa gũtwamũkĩria twakaya. Twagwĩta ũtuĩke wa gũtwĩtĩka nĩ tondũ wĩ Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, no nĩ tũĩ tĩri wa bũrũri ũyũ nĩ mũthahu. Nĩ tũĩ bũrũri ũyũ nĩ mũthahu, nĩkĩo tũrahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe, nigetha Ngai wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Nĩ kuonekete ikuũ itarĩ cia kawaida, ona gũkoneka mũũro ũtarĩ wa kawaida. Nĩ kuonekete maithori matarĩ ma kawaida. Jehova, mbugĩrĩrio nĩ yonekete ĩtarĩ ya kawaida. Ciana nĩ ihĩtanĩtie na aciari Mwathani, aciari nĩ mahĩtanĩtie na ciana. No twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera Ngai. Nĩ twahera kũhĩtania na rũciaro rwitũ, nĩ twahera kũhĩtania na ciana citũ, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha. Tũtigaine gũkorwo tũgĩcokanĩria na ciana, ti itherũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũthiĩte ũru, no twakũhoya ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nigetha tũmenye ũrĩa tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa ĩrabatarania gatagatĩ-inĩ ga aciari na ciana. Nĩ tuganĩrĩirie na nĩ tũteng'eranĩtie mũno, nĩ tũteng'eranĩtie na ciana citũ, nĩ itũteng'eretie na tũkahũma. No twambararia moko na igũrũ twakwĩra ũtũrekere Ngai, tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere mwene ũhoti, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere mũrĩithi ũrĩ mwega,
nĩ tondũ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani. Aciari nĩ moragĩte ciana ciao na cioragĩtwo na njĩra ya mĩthemba mĩingĩ. Nĩ twahera ikuũ cia ciana Mwathani. Nĩ waririe o kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgĩtwĩra tũhoere ũhoro wa premature death, na ngĩanĩrĩra na mũgambo mũnene mũno Mwathani. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ korwo tũtiahoire rĩ, tũngĩraria atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Tondũ ihoya rĩa andũ athingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Nĩ twareganire na premature death Mwathani, no gĩkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ti itherũ nĩ wonete ũndũ ũyũ, ti itherũ nĩ wonete ruo rũrũ, nĩ wonete kĩeha gĩkĩ na maithori maya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera. Nĩ twanĩrĩire na tũkĩheana ũhoro wa premature death, na tũkĩrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ tũgĩkwĩra nĩ twarega ikuũ itarĩ nginyu. Nĩ tũcionete na maitho Mwathani. Nĩ waguũrĩtie na ũkonania. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ ndũrĩ ũndũ tũhithĩte ndundu. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Anene aitũ nĩ mahĩtanĩtie na rũciaro rwitũ. Rũciaro rwitũ nĩ rũhĩtanĩtie na anene a bũrũri. Twahoya tũiguĩrĩre tha. Twahoya tũkirĩrĩrie tu Ngai. Twahoya tũiguĩrĩre tha. Twahoya tũnyamarũre ruo rũrũ. Tũnyamarũre ruo rũrũ Ngai. Tũnyamarũre ruo rũrũ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha Mũrĩithi mwega. Bũrũri ũyũ nĩ wanangĩtwo. Cimba nĩ cingĩhĩte. Ikuũ nĩ cingĩhĩte. Ngai, kĩgongona kĩa matũrekere, no tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ tũkararanĩtie na ciana citũ. Nĩ ithuĩ tũkararanĩtie na anake aitũ na airĩtu aitũ. No nĩ twahoya tũrekere. Nĩ ithuĩ tũtamekĩte ũrĩa twamerĩire. Nĩ twahera Ngai. Nĩ twahera Mũrĩithi mwega. Nĩ twahera Jesu. Kĩgongona kĩama nĩ tũherete. Mwana ndangĩtio mũgate, mwana ndangĩtia ithe mũgate ahũtia mũnengere ihiga. Ithuĩ tũranengera ciana citũ mahiga. Tũrathinĩkania tũrathinĩkania ciana citũ. Ona mĩgambo no iracere koiga mabatiĩ gũkorwo mecionje. Twaregana na ciana citũ gũkorwo ciĩcionje. Mĩgambo ĩno yothe ĩrĩera-inĩ nĩ twamĩkanja. Nĩ twakanja mĩgambo ĩno yothe ĩrĩera-inĩ. Twakanja mĩgambo ĩno yothe ĩrĩera-inĩ. Ciana citũ itikũrathwo magũrũ. Ciana citũ itigũikarĩra wheelchair. Ciana citũ itigũkuo ona itigũthiĩ na scratches. Nĩ twarega. Twagĩra mĩario ĩno kĩene. Twagĩra mĩario ĩno kĩene. Nĩ twamĩagĩra kĩene. Nĩ twarega wonje bũrũri-inĩ. Twanahoya bũrũri-inĩ ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũkiuga nĩ twaregana na roho wa wonje. Twambirie kũũrega tene. Tondũ nĩ waguũrĩtie na ũkonania atĩ roho wa wonje no ũtume na thutha. Nĩ twaregana na roho wa wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ twaregana naguo Mwathani. Gũtirĩ ũndũ wanakorwo kĩhitha ndundu. Roho wa wonje ndanaugĩrĩria. Twanaugĩrĩria na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũkoiga nĩ twaregana na roho wa wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ twaregana na maũndũ maya mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twakararia mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ anene. Nĩ twarega ciana citũ kũrathwo. Nĩ twarega ciana citũ kuonjio. Nĩ twaigĩrĩria maũndũ maya na nĩ twamarega. Twamarega tũmagwatĩirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Twaigĩrĩria roho ũyũ wa wonje. Twaigĩrĩria roho ũyũ wa wonje. Nĩ twaũkanja. Nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakararia roho wa wonje. Nĩ twakararia Ngai. Ciana citũ itigũikarĩra wheelchair. Ciana citũ itigũthiĩ na mĩtĩ. Nĩ twarega. Nĩ twarega. Nĩ twakararia uge wa mũthamaki. Twaũkararia mũthenya barigici. Na nĩ twaũkararia na twaũkararĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twakararia mĩario ya anene aitũ. Conokai mũkiuga ciana irathwo magũrũ. Conokai mũkiuga ciana irathwo cionje. Conokai biũ. Twakararia uge wanyu. Twakararia mĩkĩre yanyu ya maũndũ. Na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mahoya-inĩ maya ma bũrũri, ona ithuĩ tũtikũigua thĩna kũmũruta wabici-inĩ icio. Nĩ twagĩra wabici cianyu kĩene. Nĩ twagĩra mawĩra manyu kĩene.
ndamagira kiene ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndamagira kiene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagira mawĩra manyu kiene, ite icio mũikarĩre ndaciagira kiene. Angĩkorwo no mũrute watho, ciana cia atumia cionjio itikuonjio, nĩtwarega nĩtwakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũratwĩrire tũhoyo ithaa rĩmwe, nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũthikĩrĩria. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra tũigue Jehova, twakwĩra tũthikĩrĩrie mũrĩithi mwega, twakwĩra twamũkĩrie twakaya. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, ũraririe ũhoro wa ithaa rĩmwe thĩinĩ wa Isaia 10. Nĩtwakararia ciana citũ kuonjio, nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũnua tuothe twarĩtie ũhoro wa ciana kũragwo na ũhoro wa ciana kũrathwo. Jehova we ũrutaga wĩra, ũkegocithia, wĩgocithie na ciana citũ. Tũnua tũtũ twatwagira kiene, mĩgambo ĩno twamĩagira kiene. Ngai harũrũkia hinya na ũnene waku, reke ũtorania waku wonekane, reke hinya waku wonekane, reke thayũ waku wonekane, reke wĩhokeku waku wonekane. Nĩtwagira ciugo nginya cia mũthamaki kiene, nĩtwagira ciugo cia mamĩnĩsta kiene. Ciana citũ itikuonjio, ciana cia bũrũri wa Kenya itikuonjio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai tũrakena nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Tũrambararia moko maitũ na igũrũ, tũgĩkwĩra nĩtwarega cionje bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩtwarega roho wa wonje, nĩtwaũkararia roho wa cionje, roho wa wonje nĩtwaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, nĩtwarega twoiga nĩtwarega. Ũguo tiguo mũroiga tiguo, nĩtwarega. Twathomire Danieli 6, ũkĩnjĩra ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkararia thamaki. Ndarũmĩrĩra kiugo kĩa Danieli 6, ndamũkararia ngwatĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai wĩ ũthamakaga thĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mũndũ o wothe nĩetware mbere ya Ngai. Wĩre Ngai nĩtwaregana na roho wa cionje Kenya. Wateithio gũturia maru ũturie, wateithio gũikara thĩ ũikare thĩ, wateithio gũthiĩ kona-inĩ yaku ũthiĩ kona-inĩ yaku. Twĩ mathaithana-inĩ ma bũrũri, twĩre Ngai nĩtwaregana na cionje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩtwarega roho wa wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩrĩre Ngai na ũthaithe Ngai, ũmwĩre nĩtwarega roho wa wonje, nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩtwarega. Ndamũthomeire kiugo thĩinĩ wa Danieli 6 tũrĩ Kawangware, ngĩmwĩra ihinda nĩrĩrakinya na nĩrĩroka tũkararagie uge wa thamaki. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ ihinda rĩa gũkararia mĩgambo ya thamaki.
Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
Hova Jile Neveje Hova Jile Nivega Nivegangai Nivega Nivegangai Nivega Nivegangai Ngaraini Nivega Nivegangai Nivega Nivegangai Nivega Nivegangai Dietolia itale nave Dietolia Dietolia itale nave Ngaraini Dietolia itale nave Dietolia itale nave Dietolia itale Diehoya itale nave Diehoya itale nave Ngaraini yakwa Diehoya itale nave Diehoya itale nave Diehoya itale nave Nakamea Jesu mudara faini Yari ago tuohora Nakamea Jesu mudara faini Yari ago tuohora Yare agutuora Yare agutuora Dakamea Jesu mudara faini Yare agutuora Lani bahe ago alia Alleluia ni mahe ago Alleluia ni mahe ago alia mahoyaga Nan Jesu mwene Le matungatago alia Alleluia matungatago alia mahoyaga Matungatago alia mahoyaga Nan Jesu mwene Nene maiguago alia Alleluia ne maiguago alia mahoyaga Ne maiguago alia mahoyaga Nan Jesu mwene Le mambararagio alia Alleluia mambararagio Alleluia mambararagio Alleluia nan Jesu mwene Le Alleluia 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 Jesu Alleluia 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 nan Jesu mwene Alleluia Jesu
hallelujah, hallelujah. Jesu, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesu, hallelujah. Na Jesu mwene twagutia muno Ngai witu, twakwambararia muno Muriithi uri tha. Nĩ tũiga twĩ ngwatanĩro tũnyitanĩire kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na nĩ twĩtĩkanĩirie na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa othe tũnyitanagĩra nao, atĩ nĩ twaregana na roho wa wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Nĩ twaregana na roho wa wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Nĩ twaregana na roho wa ikuũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Nĩ twakararia uge wa nene arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Nĩ twakararia uge wao. Rĩu nĩ twakararia uge wao. Roho wa wonje nĩ twaũkararia. Anene aitũ mũthikĩrĩrie na mũigue. Nĩ twakararia mĩario yanyu. Ciana citũ itikũrathwo, ciana citũ itikuonja, ciana citũ itikũrathwo magũrũ. Nĩ twakararia na nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na twakararia twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩkĩrĩtwo hinya nĩ ũthamaki wa Ngai, tumĩtwo thutha nĩ araika Ngai, ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twoiga nĩ twarega, ndoiga nĩ ndarega, na torĩa Danieli arũgamire ũkĩririkana Babuloni, ũkĩririkana kĩgongona kĩa Jerusalemu, noguo twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Twoiga nĩ twakararia, na twakararia tũgwatĩirie, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa wonje twaũcokia na kwanyu, roho wa gũthiĩ na scratches twaũcokia na kwanyu, no ti kũrĩ ciana cia bũrũri wa Kenya, ti kũrĩ anake a bũrũri wa Kenya, ona ti kũrĩ airĩtu a bũrũri wa Kenya. Nĩ twarega na nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩario yothe ĩrĩera-inĩ yerekeirio kũrĩ ciana citũ, twamĩcokia na kũrĩa yumĩte, twamĩcokia na kũrĩ arĩa mamĩarĩtie, twamĩthatĩria rĩera-inĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ twathatia mĩario ĩno, irumi ciothe ciana citũ irumĩtwo, nĩ twacikanja, nĩ twacikanja, twacikanjĩra rĩera-inĩ, nĩ twacikanja, twoiga nĩ twacikanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Roho wa guoya ũrĩa warahũrĩtwo nĩgetha ciana citũ iguoyohio, nĩgetha bũrũri mũgima ũguoyohio, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa dictatorship nĩ twaunanga, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakararia spirit ya dictatorship, ya wathani wa bũrũri wa Kenya, nĩ twaũkararia, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakararia maroho maya magĩrĩirwo Ngai ng'eni mabũrũri-inĩ mogeni. Twakararia Ngai ng'eni thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Nĩ twakararia mĩhianano ya bũrũri wa ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakia mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ. Twaria thakame ya Gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgĩkararia mothamaki ma nduma maya maretia thakame cia magũrũ. Githĩ hĩndĩ ĩno toterĩa mũthamaki etirie maitho morĩo? Twakanja mothamaki mothe maretia magongona, maretia thakame. Ũyũ aretia magũrũ, thakame ya magũrũ. Nĩ twarega nayo, nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twetĩkia Ngai wĩ Ngai na wĩ hamwe na ithuĩ. Ũratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia tũhoe o ithaa rĩmwe tu, nĩ ũgũtũigua. Nĩ thengio nĩ ũũgĩ na ũmenyo, nĩ thengio nĩ ũtaũku ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twakwambararia twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai,
twiga nducenjagia Ngai twiga we mwagereru muriithi mwega twiga we Ngai hamwe na ithui we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu we Ngai gikeno gitu we Ngai riuriro ritu we niwe Ngai witu tega matu maku oigue migambo itu tukiugereria roho wa wonje thiini wa bururi-ini wa Kenya roho wa andu aitu kurathwo maguru ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ni twarega roho wa kuguoyohio ni twarega thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ngai we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga na we Ngai uyoirwo ni tha na we Ngai uyoirwo ni utugi na ni we Ngai na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuganire hamwe amen amen amen. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Reke tuine rwimbo rwitu ni namba cigana wanuo ndukihumburie nigetha tukiine no coke tukiingire thiini wa ibuku ria Isaia 28 haria laini ya 23 tuthome ni tondu Ngai witu ni atuteithitie na njira ino na iri ingi na wiri ucio muriganitie wi karibu sana na wigue wiganiire na twi guku mahoya-ini ma bururi. Bwana asifiwe sana. Na ndiramwirire hindi ya Jambo Radio iheo cianyu ni njega muno na ni cia guteithia Ngai na gutiri mundu tari na kiheo na muthuritwo ni Ngai murugame mwanya-ini na ndukande kiheo gio ciongi rutithia kiheo giaku ki na ndukenyerere na ndukae kwiira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo gutiri mundu tutaratia na gutiri mundu tutarari kongonize na kiheo na wewe hau ni undu wa kiheo kianga kirute wira. Mwathani arogocwo. Kiambiriria gia gutuonia guthaithana ni kwama ni nuri ria thaithire Jehova mwitikirie ahonokie mioyo ya andu na nyoni cia riera-ini guthaithana ni kuo kwama Elija riria mbataga kimutige ithe witu Iburaimu ni athaithire araika moka gucina Sodomu mena kĩeha ngoro-ini. Loti akimagia muno nake akĩrwo nĩoime kuo gũthaithana nĩ kuo kwama. Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga gĩra nguo. Mikaeli nĩathaithire Jehova kũrĩa igũrũ ngoma kĩrutĩrwo mbara kinya kĩharũrũkio gũthaithana nĩ kuo kwama. Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmutigĩra nake Jona nĩathaithire Jehova ndaya nyamũ. Jehova kĩra nyamũ ĩwe kamũrekie Nineve gũthaithana nĩ kuo kwama. Thaithire Elija kĩmutigĩra nguo gũthaithana kwa Danieli nĩ kwagerire ngero
gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga nake Jakubu athaithire mũraika njĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kũmũgia mũno kĩmũtua Isiraeli gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga na inyuĩ mũngĩthaitha Roho mũtarĩ no iga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga gũthaithana kwa Danieli nĩ kwagerire ngero gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Jakubu athaithire mũraika njĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kũmũgia mũno kĩmũtua Isiraeli gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga nake Musa athaithanĩire andũ moime Misiri Firaũni akĩnyarirwo nĩ Ngai areganao gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga na inyuĩ mũngĩthaitha Roho mũtarĩ no iga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia gũthaithana nĩ kwa ma nĩ Nuhu rĩrĩa athaithire Jehova mwĩtĩkĩrie ahonokie mĩoyo ya andũ na nyoni cia rĩera-inĩ gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo ithe witũ Iburahĩmu nĩathaithire araika moka gũcina Sodomu mena kĩeha ngoro-inĩ Loti akĩmagia mũno nake akĩrwo nĩoime kuo gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga Mikaeli nĩathaithire Jehova kũrĩa igũrũ
ngoma kĩrutĩrwo mbara nginya kĩharũrũkio gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Jona nĩathaithire Jehova ndaya nyamu Jehova kĩra nyamu ĩwe kamũrekie Nineve gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mũtigĩikare thĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũmenyerere mũno maũndũ-inĩ mothe, na Ngai arĩ na hinya na ũhoti. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 28 laini ya 23. Mwathani arogocwo. 841 kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ta tegai gũtũ mũigue mũgambo wakwa, thikĩrĩriai mũigue ũrĩa ngwaria. Mwathani arogocwo. Toiga thutha wakwa, ta tegai gũtũ mũigue mũgambo wakwa, thikĩrĩriai mũigue ũrĩa ngwaria. Ugai na hinya, mũigue ũrĩa ngwaria. Ugai thutha wakwa atĩrĩrĩ, mũrĩmi na mũraũ-rĩ, anga atũraga arĩmaga kĩrũmanĩrĩrio nĩgetha ahande. Reke tũcokere rĩngĩ atĩrĩrĩ, mũrĩmi na mũraũ-rĩ, anga atũraga arĩmaga kĩrũmanĩrĩrio nĩgetha ahande. Ningĩ-rĩ, anga atũraga ahũrangaga makĩngĩa ma mũgũnda wake kĩrũmanĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Ningĩ-rĩ, ugai na hinya, ningĩ-rĩ, anga atũraga ahũrangaga makĩngĩa ma mũgũnda wake kĩrũmanĩrĩrio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩu tareke tũcoke hau rũgongo laini ya 22. Isaia 28:22. Tathikĩrĩria ũigue. Tondũ ũcio tiganai na mena manyu na mena cianyu, tiganai na mena cianyu, nĩgetha nga iria muohetwo itikanyitio makĩria. Amu nĩ njiguĩte ũhoro umĩte he Mwathani, o we Jehova mũnene wa ita, wa atĩ gũkũ thĩ guothe nĩ gũkaninanwo biũ o ta ũrĩa acirĩire. Tera ũcio mũriganĩtie, tigana na rũmena rũrĩa wĩ naruo, tigana na rũthũũro rũrĩa wĩ naruo, nĩgetha tũtikohwo tũnyitwo makĩria. Mahoya marĩa mũrahoya ariũ na ithe witũ nĩ ma ngwatanĩro, na mahoya ma ngwatanĩro monanagia wendo, monanagia ũrũmwe, nĩ makoragwo mathengetie rũmena kana mena cia mĩthemba o yothe. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ekũigua mũgambo wanyu. Matũ ma Jehova nĩ meharĩrĩirie kũigua ũrĩa mũgũkorwo mũkĩmũthaitha, kũigua ũrĩa mũgũkorwo mũkĩmũkaĩra, kũigua ũrĩa mũgũkorwo mũkĩmwĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana.
Murimi na murau ndatũraga arĩmaga kĩrũmanĩrĩrio. Ugai amen. Ũguo hena ihoya Ngai aiguĩte na rĩgacokio. Murimi na murau kona nĩ njoiga ameni nene. Ndatũraga arĩmaga kĩrũmanĩrĩrio atĩ nĩgetha ha. Ona ndatũraga ahũrangaga makĩngĩa. Arĩa marĩmaga na itinga no mahote kũ understand ũhoro wa makĩngĩa mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ macokaga makahũrwo rĩngĩ magagĩthondekerwo mũgũnda, makĩngĩa macio magagĩtemengwo gũkaharaganio wega. Mwathani arogocwo mũno. Tũtigũtũra tũhũrangaga makĩngĩa. Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtwamũkĩria. Ihoya rĩa Danieli rĩaiguirwo o thikũ ya mbere, o ithaa rĩa mbere. Na Ngai ũcio waiguire Danieli nĩwe Ngai ũrĩa twĩ nake. Na nĩwe Ngai ũrĩa tũtungataga, na nĩ Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ũguo icokia ritũ rĩrĩa tũcokeirio nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ, nĩ icokia ihoreru. Tategai gũtũmũigue mũgambo wakwa. Thikĩrĩriai mũigue ũrĩa ngwaria. Nĩ Ngai ũraria. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ Ngai ũraria. Nĩ Ngai ũroiga. Atĩrĩrĩ, mũrĩmi na mũraũ rĩ, agatũraga arĩmaga kĩrũmanĩrĩrio. Nĩgetha ningĩ rĩ, agatũraga ahũrangaga makĩngĩa ma mũgũnda wake kĩrũmanĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge amen na hinya. Ngai witũ aromũrathima tondũ kũrĩ wĩra mũrutĩte thikũ icio irĩkĩtie gũthira. Kũrĩ ũndũ mwĩkĩte. Mwathani arogocwo mũno. Kũrĩ wĩra mũrutĩku na kwĩ wĩra mũrutĩku na mwĩtĩkie ũguo. Ngai nĩ atũiguĩte na Ngai nĩ atũthikĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ atwamũkĩrĩtie twakaya. Ũguo rĩ, tũtigũtũra tũrĩmaga kĩrũmanĩrĩrio. Tũkũhoya mweri ũyũ tu nĩ tondũ wa mahoya, nĩ tondũ thikũ ciarĩ ngere na thikũ ciarĩ ngwete. Mwathani arogocwo. No wĩra ũrĩa tũraruta ndĩmũmenyithie ndĩmwĩre tũtigũtũra tũũrutaga. Tũriumaga gĩkĩro gĩkĩ tũgatwarwo gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Tũriumaga rebo-inĩ ĩno tũgatwarwo rebo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. No ũhoro wa bũrũri, ihoya rĩa bũrũri, Ngai nĩ atũiguĩte. Na kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta. Kũrĩ na njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera. Na mũtikae kuga hui kana hoe. Bwana asifiwe sana. Mweterere Ngai arute wĩra ũrĩa. Na ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka arekweke. Ũrĩa Ngai acirĩirie aharĩrĩirie gwĩka mũreke Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Ihoya ingĩhoya no Ngai atũhithe mũno handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ guoko kwa andũ arĩa ageri ngero. Ngai akũhithe mũno handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ maroho marĩa matũmagwo. Bwana asifiwe sana. Magoka kwĩyendithĩrĩria kũrĩ we. Ngai agũtigithũkanie na roho wothe mũru wa kuma kusimu. Ngai agũtigithũkanie na roho wothe mũru wa gũita thakame. Roho wothe mũru wa kĩũnũhu wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku mothe. Ngai agũtigithũkanie na ũru ũcio wothe. Na Ngai atũtigithũkanie na mbara icio ciothe. Ngai atũtigithũkanie na magongona mothe mahoi mĩhianano. Ngai atigithũkanie kĩgongona gĩkĩ na magongona mothe mahoi mĩhianano. Na magongona mothe mangĩrutwo igũrũ ritũ nĩgetha tũhukio, tũng'ũrio, tũthire, matikũgacĩra. Tondũ igongona rĩrĩa rĩgacĩrĩte nĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩa gatũrũme rĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Igongona rĩa gatũrũme rĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Igongona rĩa gatũrũme rĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani kana nyamũ ĩrĩa ya tene, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Igongona rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩku na thakame ĩyo nĩyo ĩtũhithĩte. Thakame ĩyo nĩwe ĩgirĩtie tũthire. Thakame ĩyo nĩwe tũthambĩtie tũgathera. Thakame ĩyo nĩwe tũhotithĩtie ona gũkorwo tũgomanĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtuĩtwo andũ a bata, atirĩrĩri bũrũri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Tareke ngũthomere raini ya 25. Githĩ arĩkia kwaragania igũrũ rĩaguo, guothe ti kũhũra acokaga kũhura mbeũ cia ndengũ, ona akahura tũhĩndĩ
twa kumini, na ngano akamihanda mihari mihari, na cairi akamihanda kundu kuria ithurirwo, nayo ngano iria njiru akamihanda mihaka-ini ya mugunda ucio wake. Mwathani arogocwo. Uguo ihinda ria kuhanda no riri, Bwana asifiwe sana, na ni ikinyu. Ihinda riria twetereire ni ihinda ria kugetha, na ni mukugetha o kiria mundu erire, o kiria mundu erirĩirie. Ihinda ria kugetha ni ikinyu, tondu kuhanda ni uhandite kuma kuria umite ugoka nginya kigongona-ini kia Ngai. Tarugama itu-ini rwimbo rumwe rwa kigoco, onokorwo inithia matire kuo, we niwe muinithia muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Na turoka kuinira haha mbere ithuothe turorete na kuria. Riu ni kanitha turagocera kanitha-ini, tondu Ngai ni aiguite mahoya maitu. Kiumia kiu tigia tuhu. Ate kiumia kiu tigia ki? Tero cio muriganite, kiumia kiu tigia ki? Tigia tuhu. Bwana asifiwe sana. Na umire uinire haha uguo twire Ngai ni thengio, ni tondu ni atuiguite, Ngai ni atuthikiriirie, Ngai ni atuhotanire. Na murore kamera wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni mwega maundu-ini mothe, na Ngai amurathime, na ngahitha utungata wanyu thakame-ini theru ya gaturume, na rugendo ruria muthiite Ngai arotuika wa kuruthima na kilomita nigetha murathimirwo ruo thiini wa ritwa ria Jesu. Tutikoina twinyitanire, riu wakinyitanirio guo mari no kigoco kiu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninyenda Jehova tondu ni aiguite mugambo wakwa kaigua ngimuthaitha, kuona ni anyinamiriirie gutu gwake, gutura thathayagia ritwa riake. Kuhingiria Jehova mitwe ria ndehitire kuhingia ndimihingie, andu ake othe mariho mamwitikie, tondu ni aturire muoyo wakwa. Aria me wiguano na Jehova, itua riao ri bata mbere ya Ngai. Niĩ ngombo na ndungata yaku Ngai, ndeithia ndũre wega-inĩ waku Ngai. Kũhingĩria Jehova mĩtwe ĩrĩa ndehĩtire kũhingia ndĩmĩhingie, andũ ake othe marĩo mamwĩtĩkie, tondũ nĩatũrire muoyo. Ngũhingĩria Jehova mĩtwe ĩrĩa ndehĩtire kũhingia ndĩmĩhingie, andũ ake othe marĩo mamwĩtĩkie, nĩatũrire muoyo. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, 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 twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa wĩkĩhoti Ngai wa ngai ciothe, wĩkĩhoti Ngai wa ngai ciothe, Yewe munene Ngai wa ngai ciothe, we munene Ngai wa ngai ciothe, we mutheru Ngai wa ngai ciothe, we mutheru Ngai wa ngai ciothe, we mutheru. Utwendete Ngai wa ngai ciothe, utwendete
utwendete Ngai wa ngai ciothe utwendete utwendete Ngai wa ngai ciothe utwendete Ngai wa ngai ciothe utwendete wambarario Ngai wa ngai ciothe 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 wambara igwithinjaga muno kuraya ma kundu andu arega mathiaga yegwana gikeno nicio ciurite ku Jesu niakumagio hĩndĩ ciothe nĩ Ngai waire mwana wake nguo yake thĩinĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩathurire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na maathani nĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani Musa thĩinĩ wa Jesu imagakonjũrĩrwo manjerũ yakwo igũrũ rĩao nĩ njĩũ tondũ akenera wĩra wa mwana wake narĩo rumate ogo acaitani ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma gĩkĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe arĩa methambĩte na nĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani Musa thĩinĩ wao imakonjũrĩrwo manjerũ yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake narĩo rumate ogo ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire waigire ndũkariga thĩna-inĩ na nginyagia ũmũthĩ no ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo
kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhe na maĩ akĩmwĩra ũkĩra thiĩ rũgendo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩa wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa mathĩna moka rũgendo nĩũtũmaga ngere nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngui nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wandũire ithaga rĩa goro ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri nĩ ndoima bũrũri wa thĩno ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twacokia ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, twacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, twacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku, twambararia moko maitũ na igũrũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twoiga nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa icokia ihoreru kiumia-inĩ gĩkĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtegeire matũ maku Mwathani no kaigua mĩgambo itũ Mwathani. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhotanĩra bũrũri witũ, nĩ ũkũhotanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ twetĩkia nĩ ũgũtũrũĩrĩra, nĩ twetĩkia nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ twetĩkia nĩ ũtwamũkĩrĩtie mũkayo witũ, nĩ ũtũthikĩrĩirie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ũtũririkanĩte nĩ tondũ wa hinya waku,
ritwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kuma Jumatatũ nginya ũmũthĩ nĩ ũtũhotithĩtie, ona nĩ ũtũhete fare ya gũka. Ritwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũtũhete mathaa ma gũka, nĩ ũtũmĩte tuonekane. Ngai nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Amũkĩra igongona rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Tũranĩrĩra tũkoiga nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene ũhoti. Ritwa rĩaku rĩrogocwo mũno, ritwa rĩaku rĩrwambarario mũno. Twakwambararia mũno Mũrungu mwene hinya. Nĩ ũgũtigithũkania bũrũri ũyũ na ũitangĩki wa thakame, nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ itarĩ na gĩtũmi na kĩene. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩte, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũthikĩrĩirie. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha, twoiga we wĩ mũtheru mũrĩithi mwene ũhoti, wĩ mũtheru Ngai mwene hinya wothe, wĩ mũtheru Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ mũtheru mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ ũtũhithĩte na ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera mũno mwene hinya. Ritwa rĩaku rĩrogocwo, ritwa rĩaku rĩrwambarara, ritwa rĩaku rĩrwoneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha. Ũhoi wa mĩhianano bũrũri ũyũ nĩ wambararĩte mũno, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani wa kũng'aũrania thamaki wothe wa nduma, wa kũng'aũrania mĩhianano yothe. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ twoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ tuokĩrĩra uge wa mĩario ĩrĩa yarĩtio nĩ athamaki. Twoiga nĩ twamĩkanja yothe. Gũtirĩ na wonje ũkuoneka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gũtirĩ na wonje ũkuonekana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ twaregana na wonje wothe, nĩ twakararia wonje wothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩte atirĩrĩri bũrũri, twatirĩrĩra magũrũ ma ciana citũ, mathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Twaregana na roho wa wonje, roho wa wonje nĩ twaũrega, roho wa kũrathwo magũrũ nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, twĩtĩkĩtie kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai wĩgocithagia, kwĩ Ngai wĩonithanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ twakũnenehia, twoiga wĩ mũnene, twoiga wĩ mũtheru, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ hinya Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheri gĩtheru. Ithuĩ tũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ũhoti. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Pastor Wainaina woe microphone nigetha wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ othe mohokete thikũ icio ithano. Wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mũndũ wohokete, onakorwo wonokete ndagĩka ĩmwe tu kana ndagĩka igĩrĩ kana wonekire o ũmũthĩ, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwa andũ ake. Jehova Ngai mwene hinya wothe, twakinya rĩtwa rĩaku na twarambararia ihinda rĩrĩa hwaĩ-inĩ mwega. Tũgĩkwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wohorete andũ aku kuma matũũra mao, na nĩgetha moke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku, makwĩre nĩ wega Mwathani, na magũcokerie ngatho na magũthaithe nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya. Ngagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa availability ya andũ aku Mwathani. Ngamenya wega nĩ matigĩte mawĩra, magatiga ciana, magatiga ona mĩciĩ yao Mwathani, ona itanda ciao arĩa mokaga ũtukũ Mwathani, na nĩgetha tũke tũrũgame ithenya nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ ona Bishop Mwathani nake nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na Pastor Lucy thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ Jehova matu-inĩ,
nĩ tondũ nĩ tũrabataraga direction yaku thĩinĩ wa mahoya maya Mwathani. Ngagĩkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa andũ aya mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Na ngamehokera Jehova matu-inĩ hinya mũnene Mwathani kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩgetha Jehova matu-inĩ ũmateithĩrĩrie riumagarĩrwo na ihũndũkĩro Mwathani. Ngai mwene hinya wothe naguo roho wothe wa revenge Mwathani, ũrĩa ũngĩmacoka andũ aku na thutha Mwathani, na nĩgetha ũthũkangie wĩra wa kiumia gĩkĩ Mwathani, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maroho na ma hinya mothe ma mũcukani Mwathani, manyitwo nĩ hinya waku Jehova mwene hinya wothe, na marori ya andũ mamahingĩrwo kuo nginya mũthenya wa cira. Tweka na thakame ya Kristo Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai witũ tũhithe kuo Shaitani ndagatuone. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakomborera Mwathani nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ kĩarĩkia gũthira Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtuonekanĩire na njĩra nene Mwathani. Ngai mwene hinya wothe, rĩu ningĩ Jehova matu-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ tũretĩkia atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩu ningĩ na mabataro maitũ ma o mũthenya Mwathani, nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gwitũ nĩ ndĩramenya nĩ ũgũcemania na Mwathani na nĩ ũgũtũhingĩria. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai mwene hinya wothe ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Pastor Lucy, cokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũigua mathaithana maitũ na mahoya maitũ, na Ngai gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkie na tũcokie ngatho. Ngai gũkorwo ho gwaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church nĩ gũtũkenetie Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ho gwaku Mwathani. Twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ ona gũkorwo ho baba na matua ma ndungata yaku Mwathani, tondũ nĩ ũramwarĩirie na ũramumĩrĩra mũthĩnjĩri mũnene. Gũkorwo ho gwaku igũrũ rĩake nĩ tũkenete mũthamaki, na tũragũcokeria ngatho. Tũgakenera gũkorwo ho gwaku Ngai ona nĩ kũrĩ arĩa wĩtĩte Mwathani, magakorwo ho kĩgongona kĩa matu-inĩ na makona presence yaku. Kũrĩ tũtarona nao Mwathani na nĩ maroka ũtukũ na magoka mũthenya Mwathani. Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ho gwaku. Twakwambararia mũno mũthĩnjĩri mwega ona nĩ kũigua ihoya mũthamaki wa thamaki. Ũcio nĩ ũndũ ũiganĩte mũthamaki wa thamaki, ũtũtware nginya Jesũ agĩre kanitha. Twakwambararia mũno tũgĩgũcokagĩria ngatho Mwathani. Thengio Ngai wa Ngai ciothe nĩ tondũ tũkĩambĩrĩria mũthĩnjĩri mwega, tũtiamenyete kiumia gĩkĩ ũrĩa gĩgũthiĩ na gĩgũkinya Mwathani. No mũthĩ ũtwe mũthenya wa gatano kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũiguĩte ihoya. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Twakwambararia na twagũtĩĩa na twagũkumia na twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũtũmĩte kuongerereka gwitũ gwa gũkwambararia kuongerereke, nĩ ũtũmĩte gũgwĩtĩkia kuongerereke, ũtũmĩte gũkwĩhoka kuongerereke. Ngai ithe witũ nĩ tũragũcokeria ngatho. Jehova Ngai ona tũkĩmenya atĩ ona marĩa tũtakwĩrĩte nĩ tũĩ nĩ ũmaiguĩte, nĩ tũragũcokeria ngatho. Amũkĩra ngatho citũ kuma thĩinĩ wa ngoro citũ, na tũragũcokeria ngatho twĩ kĩgongona-inĩ, tũgĩtĩkia na tũkĩmenya baba atĩ ona hau hangĩ hatigarĩte no ũgũtwarana na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya tũgĩcokagia ngatho. Amen. Mama Morini gũkũ. No. Mama Lucas. Tiwe Mama Morini. Na wega ona makĩhanania marĩtwa nake acokie ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩenda gũkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ no nĩ mohekete nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. O kũrĩa marĩ, Ngai amarathime na amaririkane. Thengio Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Thengio nĩ tondũ wa wega waku ona ũtugi waku ũrĩa ũtũtugĩte naguo. Thengio nĩ tondũ wa kĩrĩa ũtũihũrĩire kuma mũthenya wa Monday. Ngai wakwa na Mwathani wakwa arĩa mahotete kuohoka magoka kĩgongona-inĩ, twacokia ngatho nĩ tondũ wao. Nĩ kũrĩ na angĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha makoretwo marĩ ho hamwe na ithuĩ no matirahota gũkinya kĩgongona-inĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wao Ngai. Ithe ndũkĩmoĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ithe we ndũkĩũĩ kũrĩa mahatĩte mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Angĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ matigiti maragiria moke. Ngai mũheani wa fedha,
maririkane nigetha meke maundu mega. Angĩ mohetwo nĩ athuri ao mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ona maririkane nigetha mohorithie. Angĩ mohetwo nĩ mawĩra marĩa mandĩkĩtwo mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ tondũ moka nĩ mekũbutwo, ona maririkane Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai Baba kũrũgamĩtwo mĩthenya, ona gũkarũgamwo motuku. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, thengio nĩ tondũ wa heiria ciambararĩtio iroretio kĩgongona-inĩ. Aba mũtheru na mũthingu, thengio nĩ tondũ wa twĩra nĩ wĩiguĩte. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ twamenya atĩ tũtiũkĩte ũguo tũhũ. Aba mũtheru na mũthingu, tũrĩ hĩndĩ ciothe twanambata kĩrĩma-inĩ tũtirĩ twaikũrũka tũhũ. Nĩ tũramenya nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ningĩ ma ũtugi. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Nĩ twetiganĩria guoko-inĩ gwaku, tũĩ nĩ waigua na nĩ ũkũhingia na marĩa tũtakũrĩtie tondũ nĩ ũmoĩ. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Ngai nĩ twakũhoya nĩ tondũ wa mweri 1 August. Mũthenya ũyũ nĩguo twamũrĩte wĩ wa gũka tũgomane ũrĩ wa Mandela Prayers. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩna ndungata na ngombo cia wĩra waku. Wakorwo nĩ wamũrĩte mũthenya ũyũ ũguũrie na wonanie, no twĩtanĩre arĩ we Mwathani. Ũrehe andũ arĩa magĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa megũgũthaithana na roho, arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Twaregana na roho wa mwĩtĩo mũthenya ũyũ, mahinda-inĩ maya tũhe roho wa gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. Mũthenya wa mweri 1, mũthenya wa Friday, mweri-inĩ ũyũ ũngĩ tũrorete, twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra Ngai tũrathimĩra mũthenya ũyũ, tũrathimĩra mũthenya ũyũ, tũrathimĩra mũthenya ũyũ Ngai. Ĩtana arĩ we tondũ wĩtagwo Ngai. Ĩtana mũthenya ũyũ Mwathani, ĩtana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na wĩtie andũ arĩa makwagĩrĩire na arĩa magũkenagia, andũ arĩa magĩrĩire wĩra-inĩ waku, andũ arĩa matangĩcoka na thutha wĩra-inĩ waku. Ĩta andũ aya Mwathani, mete Ngai kĩgongona kĩa ma, mete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twatheria mũthenya ũyũ na twawamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Twambararia mũthenya wa 1 August na kũrĩ o Mwathani, nĩ twaũneana, twaũtiga moko-inĩ maku, twatiga andũ aku moko-inĩ maku, arĩa ũharĩrĩirie megũkorwo magĩũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona mũthenya wa kwambĩrĩria Monday, ona mũthenya wa Sunday, gũgĩkinya Friday ĩrĩa ĩngĩ, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Heana direction Mwathani, ndũkareke tũrute wĩra wa tũhũ, tũtongoria arĩ we Mwathani. Twerirĩrie roho waku mũtheru, ohora andũ aku Mwathani. Ona next week tuohorere andũ, tuohorere athuri, tuohorere atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, tũtikũrengarenga matukũ, tũtikũnyihanyihia mathaa, tũgũikara njĩra-inĩ ciaku tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Twĩtanĩre 1 August nĩ tondũ wa mathaithana ma bũrũri. Kĩrĩa tũkũhoya twĩ ngwatanĩro nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtũhe. Kĩrĩa tũkũhoya twendanĩte, tweheretie mena cia mĩthemba yothe, Ngai nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũthikĩrĩria, nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Wendi witũ Mwathani nĩ gũtikagĩe na wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Wendi witũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ũheane thayũ na ũtũrekera nĩ tondũ wa ikuũ ici na waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Ũhoi wa mĩhianano nĩ twaũkararia. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũreganĩte na hinya na morutani ma ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũririkane Ngai kĩgongona kĩa ma, no tũririkanĩre mũthenya ũyũ wa 1 August. We nĩwe tweta wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, we nĩwe tweta wĩ Ngai witũ, we nĩwe tweta Ngai ũrĩa twendete, ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndarigicĩria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndetia araika gũgĩikaragia na gũkĩmenyagĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tũticoka na thutha tondũ ndwendete mĩgarũ, ndwendete arĩa matithagia, na tondũ matiagaga rũgendo-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
ithuĩ tũtuĩte matua ma gũtwarana nawe na ma gũthiĩ rĩu nĩgetha tũkũrutĩre wĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndagitĩrithia aya Mwathani mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ angĩ mokĩte kuma Monday no ũmũthĩ matanoka. Jehova twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ a kĩgongona gĩkĩ o kũrĩa marĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ, Jehova Ngai twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũrĩ hinya Ngai na nĩ ũrĩ ũhoti. Twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga Ngai nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũgũthamaka bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũgũthamaka bũrũri wa Kenya. Twandeclare Kenya ĩ moko-inĩ maku, Kenya ĩ moko-inĩ ma Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke tũtikorwo nĩ hinya, reke tũtikage thayũ, tũhe gĩkeno wĩra-inĩ waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha twakwĩra ũtũigue mũrĩithi ũrĩ tha, tũigue Mwathani mathaithana-inĩ ma bũrũri, tũigue Mwathani ta ũrĩa ndungata ciaku cianathaithana na ũgacigua. Tũigue we Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ tha, tũigue we Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩtĩĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa. Twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru bũrũri-inĩ ũyũ, wĩ mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ithuĩ tuĩte atirĩrĩri bũrũri, ti itherũ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkũrũma, nĩ tũgũtũũra tũũtirĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Wĩ Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũtwendete. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani twehitha moko-inĩ maku. Wikendi ĩno tũrorete kũingĩra ĩ moko-inĩ maku. Arĩa mekũrara gũkũ ũtukũ wa ũmũthĩ na arĩa makoretwo makĩrara kiumia gĩkĩ me guoko-inĩ gwaku. Wĩra wothe nĩwe ũraruta. Reke ithuĩ twaguoho we wonekane ho, nĩ tondũ wa ũhoti wa hinya na ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro kuma Ngai makĩgaywo monene wa gũkũthi. Ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro kuma gũkundirie thiki harĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre kuma Ngai makĩgaywo monene wa gũkũthi. Ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro kuo njoire ndĩ muohe na mĩĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuangire, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma,
ona ndugetikire magai makigayo monene wa gukuthi ndegaire mwathania gituika igai riakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngĩthengia hinya waku mwewe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ mandingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wa igũrũ no nĩ ndakũhoya ũtũmage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngĩthengia hinya waku ingĩhota gũgũcokeria wa igũrũ no nĩ ndakũhoya niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ Ithe witũ ũrĩ igũrũ Ithe witũ ũrĩ igũrũ na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o
o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai